Tũgĩcokereria ikereka rĩngĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũnene na toguo ndagĩkorwo ngĩkwĩra, ndege ĩmwe nĩ ĩrĩkire gũtindĩrũka kũrĩa Wilson Airport, na nĩ tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia ũhoro ũcio makĩria. No ũrĩtwĩra wahota kuona andũ rĩu moete ndeto icio makandĩka na matiũĩ ti ndege, ti ndereba, ona rĩngĩ ndoĩ ndege, no nĩ arandĩka maũndũ Ona macio. Ndarĩ akuhĩrĩria Wilson Airport. Na arĩa angĩ nao makoragwo atĩ kaũndũ gekĩka nĩo mendaga gũpost mbere atĩ atuĩke nĩwe nĩ gũtũmenyithia nĩkĩ kĩu gĩkoragwo gĩgĩthiĩ na mbere. Atĩrĩrĩ, manifestation maũndũ maya, mũndũ wĩna depression tũngĩcemania nake ũguo kũrĩa twaruta wĩra, kũrĩa tũrĩ, signs ikoragwo irĩ irĩkũ? Ah, kĩũria kĩega mũno, na nyambe njuge at least twarie mũrimũ wa depression. Tũkĩaria haha, ũmenye bũrũri witũ already twĩ namba 6, I think, in Africa kwanjia gũkorwo twĩ depressed state. Koguo tũtikinyĩte hau by mistake. Andũ Nĩkĩo nĩ ũrathiĩ depressed. ngari-inĩ bara andũ nĩ Matirĩ na arakaru. Gĩkeno, andũ ti akenu, na he ũtiganu wa gũigua ndĩ depressed na ũkorwo na kĩndũ gĩtagwo clinical depression, tondũ depressed no ũthiĩ wone movie ĩkũ depressed nĩ kĩũndũ kĩrĩa wona. No ti ta iria tuonaga. Ti ta iria tuonaga, ĩhĩ, ti ta icio. No kũrĩ movie ũngĩthiĩ wone ta Hotel Rwanda, ũngĩthiĩ wone movie ta ĩyo, nĩ ũkũigua kĩũndũ kĩu, ndinakena. Ĩyo nĩ ĩyo just a state wĩ depressed. No clinical depression ũngĩrora ĩkoragwo ĩ nĩ mũrimũ harĩa at least mũndũ no nginya wiki 2 akorwo symptoms ici ciake nĩ ira persist. Na mĩrimũ ĩno ya meciria he tita cukari, tita malaria. Mĩrimũ ya meciria ndĩrĩ atĩ rambu tũgũtwaraga. Mĩrimũ ya meciria ĩkoragwo atĩ nĩ cluster ya ndariri iria wĩ nacio igacokanĩrĩrio tũkona ĩkũbiti ha. A good ibuku rĩu ĩrũgamĩrĩirwo ibuku rĩtagwo Diagnostic Statistic Manual, na rĩu tũkinyĩtie edition 5, tondũ mĩrimũ ĩno ya meciria ĩtindaga ĩgĩcenjia, ĩgĩcenjia, ĩgĩcenjia kũringana na ũrĩa ũtaaramu na ũtuĩria ũrathiĩ. Manifest. Ĩĩ, ta rĩu harĩ depression rĩ, no nginya wambe ũkorwo wiki 2 wĩna ndariri, na at least harĩ ndariri 9 ũkorwo na 5. Andũ aya depressed nĩ makoragwo matirĩ na gĩkeno, nĩ makoragwo mena sleep distance, disturbance, ũguo nĩ kuga either marakoma mũno kana matirakoma. Nĩ makoragwo makĩigua matirĩ na thayũ. Mũndũ ũcio ũkaigua ndarĩ na bata, self of worthlessness, atĩ na andũ aya nĩ makoragwo magĩcokia mũno. Andũ aya nĩ makoragwo mena rĩngĩ suicide, makĩciria mangĩruta muoyo kana mangĩruta andũ muoyo. Andũ aya nĩ makoragwo rĩngĩ okorwo nĩ kũrĩa, mena eating disturbance, ũkona mũndũ ũyũ rĩngĩ okorwo nĩ kũrĩa ararĩa mũno. Na by the way, eating Kũrĩa mũno nĩ disorder kuga ningĩ atĩa? Ũgũkorwo mũndũ ũyũ he iri kũrĩa nomo na kũrĩa healthy. Ũrauga nĩ gĩthani? Mũndũ ũyũ akorwo nĩ arĩire na actually haha twambe tuge, tondũ gũkũ this is another form nyonete ya me, me, you know, manifestation ya depression gũkũ, na ndĩreciria no korwo nĩ mũgũteithĩrĩria, tondũ aya nĩ arĩa matarĩtwo especially harĩ counseling na society ĩno. Tũtige kuoya Diagnostic Statistic Manual, twambe tũrore bũrũri witũ, tondũ rĩakire ndĩreciria tokorwo nĩkĩo bypass itikaga andũ baitikaga Na rĩu thaa andũ ici andũ kwĩna manyuire mũndũ no they are gacoma suburia depressed etereire. tondũ that's a form of eating Nĩaratuona. disorder. Ĩĩ, tondũ mũndũ ũyũ arĩe ndararĩa healthy, okĩre athiĩ arĩe nyama choma, nyama choma ĩno ĩgũka na waru, nyama choma ĩno ĩgũka na ngima, nyama choma ĩno rĩngĩ arĩe marĩa andũ erĩ marĩe kiro na marĩe Ĩcoke kiro 2, yũke yũke na gacoi. Andũ aya nĩ arĩtwara ngari. See, that's even including when a eating disorder, kana rĩngĩ andũ aya wone rĩngĩ matirahota kũrĩa, rĩngĩ they are anorexic. Andũ aya manjia kũrĩa matirarĩa irio iria kwagĩrĩire. Ũkona mũndũ nĩ anire thikũ 2 atarĩ arĩa, kana rĩngĩ ũkona mũndũ nĩ arĩa nyingĩ nĩ atahĩka, kageria kũthengia irio icio mwĩrĩ kana Andũ kũnyua angĩ, ndawa ici ta ndagĩtarĩ, wonaga laxative. ũguo ũkona mũndũ ũyũ nĩ mũtuku. Mũndũ ũyũ, mũndũ ũyũ akaika e mũtuku. Mũndũ ũcio angĩkorwo e mũtuku na akorwo na symptoms ingĩ 4 mũndũ Koguo harĩ ti iria ĩmwe. tũkugĩte, no nginya ikorwo cirĩ 5 harĩ iria 9 tũkugĩte, na nyingĩ andũ agakorwo Na icio ena 9 ũgũtwĩrĩte nĩ irĩkũ? Tũkugĩte wa mbere akorwo nĩ depressed, mũndũ ũcio ti mũkenu. Acoke mũndũ ũyũ akorwo ndarahota, ena sleep disturbance. Ndarakoma. Mũndũ ũyũ maũndũ marĩa arekaga ndarenda gwĩka, anhedonia, na nĩyo ĩkoragwo andũ aya nĩ a social withdrawal. Akorwo nĩ mũndũ ũrathiaga kanitha nĩ atiga. Mũndũ ũyũ akorwo nĩ areigua ndarĩ na bata, na mũndũ ũyũ akorwo nĩ aregwĩcokia, ila kitu nĩ gwĩcokia, nĩ gwĩcokia. Mũndũ ũyũ acoke akorwo rĩngĩ ena suicidal ideation, tondũ nĩ agĩire Enda kwĩruta muoyo. Ĩĩ, na especially harĩ ciana nĩ behavioral disturbance. Okorwo mwana ũyũ ararĩ mwathĩki kĩrathi, ũkonaga rĩu ona nĩ Tupiria aremire. mbali. Yes, so among other, so ndariri ici ingĩkorwo ciho, tondũ nĩ cluster ya symptoms, nĩ cluster ya ndariri ĩrĩa ĩhũthagĩrwo na nĩ ikaraga igĩca. Ta rĩu okorwo nĩ depression, akorwo wiki 2 mũndũ ena ndariri icio. No nginya akorwo akorwo nĩ ta mwana ũrĩ cukuru nĩ no nginya nake mwarimũ akorwo nĩ aroraga ciana ciake ũrĩa iraikara. Nyambe njuge yes, no tũtigũikĩrĩria mwarimũ maũndũ mothe. Gũtirĩ thukuru yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩtarĩ na counselor at minimum. Na ũngĩrora thukuru iria iduaga wega, mabũrũri marĩa developed, counselor akoragwo aikarĩte hau. Nĩkĩ? Mwarimũ kĩrathi ena arutwo 30, mwarimũ mwana ũmwe nĩ arehire thĩna, ekwanjia kũrora ũrĩa atige arĩa 29. Hangĩkorwo hena gathĩna, arehagĩra the kĩrĩa psychologist kana counselors, makarora mwana ũyũ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, tondũ rĩngĩkorwo nĩ kathĩna kanini. Na let's be honest, mĩrimũ tũgĩkũra, nĩ wonaga okorwo mwana nĩ ihĩtanirie, ciathiĩ ikĩinũka nĩ kũrũa irarũa. Thikũ ĩno kĩmwana gĩkĩ ũngĩrwo nĩ thukuru nĩ kĩrũire, ũngĩrwo nĩ nĩ maũndũ macio, it becomes more, ĩkoragwo ĩ more hyped, ona no ĩtwe mwana wa expel thukuru. So if we are concerned na maũndũ maya rĩ, nĩkĩ kĩragiria tũkorwo na counselor? Na twĩna andũ aingĩ mũno a counselor a bũrũri ũyũ, let's use them. Thukuru ĩkorwo, tondũ mathĩna maya ti mwarimũ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya, mwarimũ agĩrĩirwo nĩ kũrora mwana ũyũ, mwana ũyũ ena gathĩna. Na tena what we're seeing, mathĩna maya, tondũ nĩ thukuru wa njũria, marauma mũciĩ. Mathĩna maya maingĩ ma ciana ici maumaga mũciĩ, tondũ rĩngĩ aciari nĩ manjirie kũrũa, either nyina kana ithe nĩ okire mũrĩu, mwana ũyũ rĩngĩ ona angĩ matirarĩa irio, kana rĩngĩ ciana matirĩ na mũndũ mararia nake, aciari nĩ magire. So mathĩna maya maingĩ ũrona na ciana makorwo manjĩtie mũciĩ. But I think okorwo nĩ tũkũrora ciana, thukuru ikorwo na counselor na trained, ti mũndũ wa kuona kũu, counselor trained arore ciana ici if we want. Na thukuru yothe ĩkaga wega, I can tell you, na I tell my kids all the time, ndũngĩgĩa ĩ ũtarĩ na mĩtugo mĩega ona ũngĩkorwo wĩ ũ. But also Ndiritu rĩ, arimũ acio tũra expect makorwo makĩrora ciana icio rĩ, nowe ũngĩkorwo nĩ depressed na ndoĩ. Na number two, mwarimũ ũcio nake akorwo ndoĩ symptoms iria tũraria ũhoro wacio, tondũ mental health rĩ, ti kĩndũ, ti syllabus ĩkoragwo kuo Arutani cukuru. Matithomithagio psychology? Mathomithagio Kana kau nĩ psychology. kanini mũno. Agũthomithio psychology, athomithio stages of development, itĩna Akĩrĩ iria na mwana guidance. Aragerera. Nĩ harĩ na topic ya guidance and counseling ĩthomithagio, no nĩ unit ĩmwe. No unit ĩyo rĩ, ta rĩu nĩwona tũkĩaria ũhoro wa depression, symptoms icio rĩ, ti covered. Mĩrimũ ĩyo ya learning disorder, ũguo rĩu tũramĩ explain ũmũthĩ rĩ, ti covered na details icio. Na rĩngĩ mwarimũ ũcio waumire college rĩngĩ 15 years ago rĩ, twahũthagĩra Maũndũ nĩ DSM-3 kana DSM-4, ona ti text revised. Ona symptoms icio rĩ, na clusters icio rĩ, nĩ ciĩkire atĩa? Nĩ ciacenjirie. Na rĩngĩ ndonaga, tondũ ndaikaraga nao ũguo ũguo, ũcio tiguo wĩra wake wa kawaida, ti ta wake na niĩ ndindaga nao everyday kana ndagĩtarĩ rĩ. Koguo ona nĩ ũkũ miss symptoms icio. Sometimes not to blame arimũ, no na mwarimũ ũcio rĩ, ndoĩ symptoms icio cia depression tũrauga rĩ, nĩ irĩkũ, No tondũ mwarimũ, ahota kuona rĩngĩ mwana ena ihoru, tondũ there is a difference between depressed mood na gũtuĩka sad. Ũkĩrĩ andũ, ũkĩrĩ mwarimũ wa kũringaga, ũkona ti wa iringa rĩrĩa mũndũ ũyũ aninga ti kũringana na rĩhĩtia rĩakwa rĩakwa no wathoma thoma no ũkorwo ũkorwo ngakora rĩ displaced aggression. Rĩngĩ we mwene aumire nake e mũrakaru. Tareke Ndiritu rĩ, arimũ acio ona aya me university rĩ, nĩ human beings, no andũ. No na mwarimũ ũcio, niĩ mathĩna marĩa ndĩragerera mũtũrĩre-inĩ rĩ, nake no mwareka atĩa aragerera. Tũngĩ expect atĩa? Ta rĩu nĩ njĩrĩga kuona news, headline ngathĩti yarĩ ya Standard, gũtuĩkĩte arimũ over 40,000, ikwarĩ 40,000 kana Nĩ kĩ? 40. Nĩ 40,000 mena Maraingatirwo thĩna nĩ wa TSC. njohi. Oh, Mena thĩna wa njohi. 40,000, I think it was 40,000 mena thĩna wa njohi. Ndiritu ũcio, mwarimũ ũcio agĩgakinya anyue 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 atuĩke addicted rĩ, nĩ tondũ ena thĩna. Mwarimũ ũcio nĩwe twanengera ciana citũ athiĩ ke atĩa acithomithie? Ũngĩkorwo we nĩeremetwo rĩ, agakinya hau akinyĩte rĩ, honestly, ciana 50 kĩrathi gĩa primary public school rĩ, kana public secondary rĩ, mwarimũ ũcio nĩ egũtoria? Mwarimũ ũcio ndangĩtoria. Na nĩkĩo haha tũrauga atĩrĩrĩ, reke niĩ nawe na ũrĩa ũngĩ na mũciari na mũtungatĩri na mwarimũ wa Sunday school na mwarimũ wa teenager, wa teens kanitha-inĩ, mũndũ wothe rĩ, nĩ amenye mental health, nĩ amenye depression. Nĩ kĩ nĩ amenye kĩrĩa ekũrora he mũndũ, one atĩrĩrĩ, wiki 2 Margaret ndaroneka e mũkenu. Nĩ tũkorwo tuoyaine so much so atĩ ona ũngĩhũrĩra thimũ rĩ, wĩigua ũrĩa ndaria rĩ, nĩ ũkũpick na uge atĩrĩrĩ, nĩkĩ Margaret ũmũthĩ ndũraiguĩka wĩ mũkenu? Wĩ mũkenu karĩ kĩ kĩrathiĩ na Na mbere? No niĩ ũngĩkorwo nĩ niĩ ndĩra struggle na mathĩna macio rĩ, ndĩritũ, tondũ ngĩkũrora ndĩrakũrora na lenses ya ũrĩa njikaire niĩ maica-inĩ makwa rĩ, ona ũngĩkorwo hinyĩrĩrĩkĩire atĩa, ndingĩona. Ta rĩu tũkiuga rĩ, every 40 seconds, seconds 40, mũndũ ũmwe nĩ areruta muoyo, 40 seconds thĩ yothe. Atĩ ũguo tũkwa ũguo ndagweta 40 seconds ciathira rĩ, hena mũndũ weka atĩa wa commit suicide. Na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, reke tũ take 40 seconds kwaria na mũndũ. Wahota kũmũhonokia. Wahota kũmũhonokia. Ithuothe tũngĩoya 40 seconds na 1 minute rĩ, mwana uma cukuru hwainĩ, ũrore wĩ ta wĩ nyina kana ithe, wone na mwana ũyũ ũmũthĩ rĩ, ndaroneka ena gĩkeno, take 40 seconds ũmũrie atĩrĩrĩ, Njeri, cukuru ũmũthĩ watinda atĩa? Nĩ atĩa? Tareke ngũrie kĩũria itanoka kũrĩ Jane. Then wakora mũndũ nĩ arehĩta nĩ mũtarani, no wa mũkururĩra rĩ, nderutĩte. Rĩngĩ mũndũ ahingũra kanitha, na ndirauga ndirĩ ndĩrenda kũhingũra mũndũ andore ũru, aca. Ũkaigua akiuga atĩ na nĩo offerga counseling, nĩ ndaraga andũ. Mũtarani no mũndũ abatiĩ gũkorwo arĩ mũ ĩ tondũ, well, ngwĩciria nĩ wamenya ũrĩa ndĩrakũria ndagĩtarĩ. Kĩo kĩratũma ndinde ngiuga ndagĩtarĩ. Reke njuge atĩrĩrĩ, profession itũ ya counseling rĩ, nĩ profession andũ marakua no hũthũ mũno mũno mũno, na ti mũndũ wothe wĩ a psychologist. No mũndũ wothe nĩ areciria no atarane, ti mũndũ wothe ũngĩtarana, tondũ ta rĩrĩ, ndĩritũ kũrĩ ũthiaga ageka diploma, kũrĩ ũthiaga ũgeka bachelor's degree ya mbere, kũrĩ ũthiaga ageka akongerera ageka masters, na kũrĩ ũthiaga ũgeka PhD. Wenda ũnjire ũyũ ũkinyĩte PhD, ũrĩa wa diploma ena level ya gĩthomo kĩngĩiganana na ũyũ ũkinyĩte PhD? Kwĩ maũndũ ũrĩa wa diploma, ũrĩa wa bachelors atangĩka, ta rĩu assessment ĩyo tũrauga, tondũ ona kũgũra tools icio, na ndagĩtarĩ nĩ egũkwĩra rĩ, gwĩ tools ũtangĩgũra ona wĩ wa masters, no nginya Tondũ ũkorwo wĩna ũngĩtĩkĩria. PhD nĩgetha ũgũre tools icio na nĩgetha ũmenye ũrĩa ũgũcihũthĩra kũ assess atĩ mũndũ ũyũ ena mũrimũ wa meciria fulani. Okay, amba ũrũgamĩrĩre hau. Jane, tutanaikĩria, andũ aingĩ nĩ mariganagĩrwo atĩ internet ndĩriganagĩrwo. Na ndĩraroraga handũ ngakora rĩu andũ arĩa mena thimũ thĩinĩ wa thĩ nĩ andũ birioni 5. Andũ arĩa marĩ thĩinĩ mara access internet nĩ andũ birioni 4 thĩinĩ wa thĩ. Andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa ng'enda cia ũkinyanĩria nĩ kĩndũ 3.5 billion. Facebook ĩ iki ĩno wona ndaikia kabica haha nĩ thĩinĩ wa thĩ ya andũ birioni 2.5. Andũ makĩandĩka maũndũ marĩa marandĩka rĩ, nĩ makoragwo makĩmenya atĩ internet ndĩrariganĩrwo. Andũ nĩ maramenya atĩ rĩngĩ hena andũ mũndũ ũikagia, ũkauga mũndũ ũcio ndũkĩmwandĩke, akwĩra mũndũ ũcio rĩ, kũringana na maũndũ marĩa apostaga haha rĩ, ithuĩ tikwandĩka mũgũrũki. Kauga ũguo ũgakora amwe nĩ maga kwĩtwo interview tondũ maũndũ marĩa aroneka arandĩka, mbica atũmaga, maũndũ marĩa augaga, arorwo kambuni ĩkauga ũyũ ithuĩ tũtikwenda. Andũ nĩ maramenya atĩ rĩu ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa ũrandĩka ũkĩũria wĩra handũ nĩ ũracokwo na thutha ũkamba gũtuĩrio. Na ndakenio nĩ ũhoro ũcio wauga, tondũ he story ndathomaga thĩinĩ wa Australia. He hĩndĩ mendaga mũndũ wa wĩra ina corporate office ya procurement. Rĩu rĩ, mũirĩtu ũrĩa wa applyĩte wĩra ũcio, kũringana na mbica iria ekĩrĩte ciatuĩkire nĩ nude pictures, matiamuoire. Rĩu mũirĩtu ũcio nĩ aprotestaga atĩ mamuoire kũringana na internet kana thĩinĩ wa mtandao wake ũrĩa ahana. By the way, ũrĩa wandĩkaga thĩinĩ wa Facebook kana thĩinĩ wa ng'enda cia ũkinyanĩria nĩ kũheanaga wĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ. No njore mbica. Ta rĩu we no ũrore mũndũ, ũcore mbica, ũyũ nĩ mũndũ depressed? Ona kwa mĩario, nona mĩario ika ũrĩa ũrandĩka, ũrĩa ũrapost rũcinĩ, nĩ kũringanaga, nĩ kuonanagia mũndũ ũyũ rĩ akinyĩtio ha nĩ mathĩna. Na ta rĩu no woria kĩũria uga atĩrĩrĩ, kwĩ ndege yatindirũka Wilson Airport, kwĩ andũ mateng'era gũpost na matiũĩ he kĩndũ twĩtaga attention seeking. Na andũ aingĩ makinyaga level ĩyo nĩ tondũ he maũndũ matahingĩte thĩinĩ wa kĩ wa mĩtũrĩre yao. Akoragwo e hollow. Akoragwo arenda kũgĩa na that kũiganĩra kũu kũringana na kĩ na ũrĩa andũ Atihia arĩa angĩ one akaiganĩra. Akaiganĩra. Na nĩ satisfaction ya kahinda kanini. Sekondi nini mũno. Ta rĩu ta thaa ici rĩ, ũngĩtwĩra nĩ ũkwĩyũraga thĩinĩ wa Facebook rĩ, ũgĩe na comments 1 million rĩ, wateithĩka nakĩ? Ũrabatara gũthiĩ gwetha ũteithio. Okay, attract advertiser. Yes, but at the end of the day ndũnateithĩka. Ndũrabatara andũ acio me social media makwĩre pole, ona angĩ makwĩraga wĩyũrage nĩ tũgagũthika, tondũ tũkoragwo twĩ different. Ũrabatara mũndũ mũikare nake thĩ, ũmũtarĩrie mathĩna maku. In fact, counseling tugaga ona ndũrabatara mũndũ akũteithie kana akũhe idea, gũgũthikĩrĩria tu, gũgũthikĩrĩria tu nĩ kũiganĩte, at least ũndũ ũcio ũkume. By the way, tondũ maũndũ mau makoragwo me thĩinĩ witũ, na ũrĩa marathiĩ monganĩrĩire nĩguo chances ciaku cia gũkorwo wĩ tugaga nĩ health hazard nginya kũrĩ andũ arĩa angĩ cithiaga ciongererekeire thĩinĩ wa mĩciĩ. Ĩ handũ ha gũka gũkũhe mathĩna makwa, tondũ ndiramenya kana nĩ ũgakĩheana rĩ, thiĩ kũrĩa Karura ngauge mbu ngĩikagia indo ngĩkayũrũrũkaga. Actually, it's also Ĩyo It's very therapeutic. Yeah, it is. Yes. By the way, rĩ, Nderitu rĩ, Ĩ kũu atĩ no nũgũ na thwariga na kĩ na ndĩ nyiki. Tũmĩtaga empty chair technique. Ũkauga mũndũ nĩwe ũhĩtĩirie, ũkaiga gĩtĩ hau, ũkamũikarĩria, ũkamwĩra maũndũ Ngauga, marĩa we mothe mũgumo. ũkwendaga kũmwĩra. We mũgumo nĩwe ndagĩtarĩ. Ĩĩ. Ũkamwarĩria. Ũkamwarĩria. Tũmĩtaga empty chair technique. Na rĩu rĩ, Atĩ ikara haha, ikara hau. ũngĩũragia kĩ? Ona mwathani nĩ ũbatiĩ kũmũikũrũkagia Ũcio ũkamũikaria. kwaya ndĩmwĩtaga mũno. Ũkamwĩra atĩrĩ, ndaconoka, nĩwe Nĩgũikara thĩ ũgũconoka. tũcire. Ĩĩ, by the way, ĩyo nĩ mechanism ĩmwe ya gũcope na stress, na andũ nĩ arwaru meciria, Nderitu. Mararwario nĩkĩ? Nĩ ihenya ĩ nĩkĩ? Tondũ kwĩna angĩ nao matararwara. Gũthiaga atĩrĩ, tau kũrĩa ndutaga wĩra rĩ, ngĩtarĩria hanini rĩ, kwĩ mũndũ ũkaga thibitarĩ ona ndoĩ arwarĩte kũ. Arenda o gũka. Arenda o gũka tondũ nĩ aigua mwĩrĩ wothe nĩ ũratura, nĩ araigua ndarĩ sawa. Ndagĩtarĩ ũrĩa ũkũmuona rĩ, ona in fact ma director kũhũragĩrwo thimũ, kwĩna patient waku, thiĩ wona ndathi ndoya mũrwaru ũcio, ona ndirabatara, tondũ session ĩmwe ĩthiaga from 45 minutes to 1.5 hours. Ũthikĩrĩirie mũndũ. Thikĩrĩria. In fact, no amenya taru ĩmwe, skills ĩmwe nĩ yake nĩ ya gũthikĩrĩria, listening, active listening. Ũgathikĩrĩria communication mũndũ ũcio, akanjĩra niĩ ndĩtwo nĩ mũtwe wiki ĩmwe na rĩu nĩ ndahona. Tondũ nĩ akũgwetera. Kwaria, ũrekaga arie arĩkie. No amenya, reke ngĩkwĩre, hĩndĩ ciothe anja ya mĩtũrĩre itũ ĩ thĩinĩ witũ. Rĩu ona nĩ njugaga nĩ hinyagĩrĩria andũ, ona handũ ha gũturia maru ũhoe Ngai, ũmwĩre ũratũma ngerere maũndũ maya nĩkĩ. Ngai akũhete ũgima wa mwĩrĩ, agakũhe maũndũ mothe thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, we nĩwe ũkorwo ũtigarĩte kuoya ikinya direction ĩrĩa ũkwenda mũtũrĩre waku ũthiĩ na mbere. Atĩrĩrĩ, teke nyambe njoke harĩ we, harĩ inyuĩ, tondũ nĩ mweke wa atumia atĩ Ũmũthĩ nĩ tũmũrĩkĩte. Ĩ, atĩ no ũkore mũtumia akĩina no nĩ mũrũme arata kana arĩ ikundi-inĩ ĩ, tondũ mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩkũngũĩra ũhoro wĩgiĩ atumia na mwana wa kairĩtu, kana arĩ ikundi-inĩ tondũ kwĩna kĩndũ arere, rĩngĩ nĩ atonya gĩkundi-inĩ gĩa atumia kana ngũmba kana kĩ e kĩũndũ, nĩ tondũ hihi nĩ arorĩra ũndũ aragerera. Yes na no. To mũhaka akorwo e gĩkundi-inĩ tondũ harĩ ũndũ arorĩra, no gĩkundi kĩu rĩ kĩna need ya mũtumia ũcio kĩramit. No to mũhaka ngorwo atĩ ndirorĩra mathĩna nĩgetha thiĩ gĩkundi-inĩ. No gĩkundi kĩu rĩ, no ĩkorwo nĩ need ya finances, mbeca. Ĩ ndathiĩ ho rĩ, tweka merry go round na atumia arĩa angĩ rĩ, tuoya ngumbato rĩ, nĩ njĩkaga kaũndũ ga gwĩtwarithia na mbere na bamĩrĩ yakwa. Koguo need ya gĩkwa he gĩkundi kĩu rĩ, nĩ kwĩyonjorithia mbeca-inĩ. Koguo yes and no. Yes. Kĩu nĩ gĩcoko. Haya, number 2, no ĩkorwo yes, ndathiĩ harĩ atumia arĩa rĩ, nĩ mamitaga social need yakwa ya kĩmũikarĩre. Tukiaria nao nĩ manjĩtĩkĩrĩte o ũrĩa ndĩ, nĩ mathikagĩrĩria. No kũrĩa nyumĩte rĩ, ndiĩtĩkĩrĩtwo, ndithikagĩrĩrio, ndiendetwo, gũtirĩ mũndũ ũnjĩciragia, gũtirĩ mũndũ ũnũmboyagia. No arĩa rĩ, nĩ mathikagĩrĩria na nĩ manyendete na nĩ manguaga ũrĩa niĩ ndariĩ. Koguo ngĩthiĩ harĩo rĩ, nĩ njiguaga njiganĩire. Wĩ mũciĩ? Ndĩ mũciĩ na nĩ mandeithagia ona meciria. Mũndũ agĩgatuĩka atĩ mũtumia nĩ atuĩka a nuisance rĩ, tondũ ndĩritũ tũticiarĩtwo twĩ a nuisance. Gũtuĩka nuisance rĩ, nĩ character mũndũ apikaga on the way. Njũragia atĩrĩrĩ, nĩ haha akinyire mũndũ ũcio agĩtiga gũtuĩka ũrĩa arĩ, akĩanjĩrĩria gũtuĩka a nuisance. Nĩ atĩa gwathire na mbere mũtũrĩre-inĩ, tondũ personality ya mũndũ rĩ, nĩ kũrĩ genetics ĩrĩa twĩrirwo kĩrĩa ũkuĩte na kĩrĩa warutire kwa mama wanyu na kĩ genetics, na nĩ harĩ environment kũrĩa ndarereirwo. Na Njenga, sorry. No wega. Njenga ndakũgeithia. Na Njenga ndakũgeithia. Na ciku na Njenga Njenga. Na Njenga Njenga Junior. Aya, na nĩngũrehe njahi. Ndĩritũ rĩ, personality yaku rĩ, ya developirwo fully by the time wakinyirie 9 10 years nĩ environment. 9 to 10. Ũgĩkinya 9 to 10 years, your personality is fully developed. Wĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ? Nĩ tondũ wa genetics na nĩ tondũ wa environment. Na the first 6 years rĩ, cia mũndũ maica-inĩ make rĩ, nĩcio most important gũkĩra ihinda rĩngĩ rĩothe. Tondũ hau nĩho hakoragwo na mathĩna marĩa tugaga atĩrĩrĩ, advanced childhood experiences. Mwana ũrereirwo mũciĩ wĩ wendo, andũ maiguanĩte, andũ manyitanĩte, mwana ũrutĩtwo mĩtugo, mwana ũcio akũraga ũguo. Endete andũ, oĩ kũ-relate na andũ, oĩ gũ-socialize na andũ, na oĩ kũ-respect andũ. Mwana ũrereirwo mũciĩ wĩ haro ndĩritũ, akoragwo wĩ haro, akoragwo very aggressive. Na rĩngĩ nĩwe mwana ũcio ũrĩkinya wone nĩ akinya kũgĩa na problem ĩyo ndagĩtarĩ akugaga oppositional defiant disorder, nĩ ũndũ wa marakara, no nĩ tondũ wa kũrĩa ekĩte atĩa? Agereire. Koguo rĩu ona tũkĩaria ũhoro wa girl child ũmũthĩ rĩ, mathĩna marĩa tũrona na airĩtu ũmũthĩ na mathĩna marĩa tũrona na atumia ona age yakwa rĩ, reke tũcoke kĩhumo, the first 6 years of life. Hau no ũrĩũka gũtwĩra atĩrĩrĩ, tũkĩrera ciana cia airĩtu kana mwana o wothe harĩ mĩaka ĩyo wagweta ĩyo 9, no ũtwĩra nĩ atĩa twagĩrĩire gũkorwo. Tũgĩcokera ndagĩtarĩ nĩ no tũrĩũrania nyamũ ĩno ĩretwo depression, njogu ĩno rĩ, tũkũmĩũrĩra atĩa? Ingĩmenya atĩa? Nĩkũ ingĩthe rĩu no ngũrie atĩrĩrĩ, na mũndũ arwara depression nĩ athecagwo mũkuha kana batiĩ kwarĩrio. Hau kwarĩtuĩka atĩ nũ ũyũ ũgũthiĩ kwarĩria? Tondũ maita maingĩ kwĩna andũ njĩtaga acini nyoka gũkũ. Mũrĩa aya ndathomeire ũhoro ũyũ na marakaraga mũno. Atĩ wauga wĩ mũtarani na ndũrĩ mũtarani. Na nĩ waigua bũrũri witũ ta ũrĩa watwĩra, twĩ bũrũri ngwĩciria wa gatano ũrĩa andũ mena thĩna mũno wa depression. Tũgũikĩria tũgĩcokereria kahinda gatarĩ haraya.